ni control kindu no thina ni ai ko wa viziro twina Morin na twina goco na matigotha guthondeka ya Gordon Morin mambo ya technical washa kabisa ucio kwiraga haria level cia kwire aria tukuria chapo na tumasugwa fulani na ni aturehera kindu tungiruma vile Gokuboda nani akitu. Nani amba kuhitha. Akipikira maundu macio batuko sawa anyway. Niko fit tena sana my dear. Enda mundu itago gitawa tuyire wega kindu gigwitwo no ni kurugama sawa. To test ama tungoje ama tuone aje. Tuko live. Are we live? Yes, Kabuda, how are you? I am fine. Ogama. Kana ikorokie manyamu yo. Oku inoro gamete kana ikarite thi? No gamete. Ini. Kuno nginya na we mukuye. Yani ora ukinyira we au? Ndo gamete ri. Ndimurahi gukira Joy. Shwa. Karathe baba. Ndo kujira guna ndimurahi gukira Kabuda. Ni muiganaine. Ndimurahi. Muiganaine tiguo. Ndo ena njuire ndaihu. Athaka ya utuigwe ma. Ndimurahi nowe. Uko nie na Pipi Solo. Pipi Solo FM no yamenyerete TV bothi araconoka araconoke tele ali gaido ciake ndahando aigagwo akamba agatoga ndamurehe nayo ndagika ta 30 ndamwira mathati mega uti guthaka guthaka umuthi ndarakorwo ahiukara hau no riu thina ni uri wa murehe we kido cute bad negoretwo de good boy leo tucheze tusikie kidogo na mtu wa Chelsea hapo. Ni dance no de casi de go. Área. ¿Qué ves? Allá. Cheza. Esa. ¿Qué itarán así kwa? Nijega. Tijega bado. Betone. Jaga leo. Etigo. Karibu Kabuda. Twende sasa. Nasaba. Igatogire kae nyina watwana akangohe ahara eruse. Twatoraga runguro amerangi urumo ya rokaeroe. Akane kangare kajitekera adodi nyuaga ebia. Akane kangare kajitekera adodi nyuaga ebia. Shamara. Ejaga. Christian. Aigwanjezi wo ingetano tuko iga konjoria nyuma nako. Nyuma goitereria kangara keanda kare atoka ruga njuma. Takane kangare kajitekera adodi nyuaga ebia. Takane kangare kajitekera adodi nyuaga ebia. Jose Kamuranga karibu sana, Estadu karibu sana, Kevin Dongo karibu tena sana. Dhini wako Raino Ro FM Facebook tuko live. Wana jazi koja muto toko heira beroe. Ona igwa jazi betoniroja uyo munengeriga. Akane kangare kajitekera adodi nyuaga ebia. Akane kangare kajitekera adodi nyuaga ebia. Sagwa Kabuda mwena ido na kuona sana Panel Wine na Jojole na kuona tena sana karibu Richo Rosa. Flex Devo na kuona tena sana Mary Gia na kuona kama wadongo mambo ni vulaye. Tiga kogire kae nyina watwana akangohe ahara eruze. Batoraga runguro amerangi urumo ya rokaeroe. Akane kangare kajitekera
tondu ndinyuaga ebia gakane kang'are kajitekera tondu ndinyuaga ebia. Smart girl na kuona tena sana, huyo asiguzwe. Joy wa Masherekeoni shwa ona jazi ndetano tuko tiga konjoria nyuma nako nyuma goitereria ekangara keanda are atokaruga njuma akane kang'are kajitekera tondu ndinyuaga ebia akane kang'are kajitekera tondu ndinyuaga ebia. Ngai baba Miharata TV na kuona Karen Keshira na kuona Teresa Njenga na gikoro hii no wende gukorwo kuria guothe urenda guthie wa maito no wega ngurikane tu na wigo ira gutura kuria guothe kwenda ni njira njega thurime na njihoke kuya ukui na ina matereba mena waigerereki undu magani ati customers ni maraheo cash bank mathi thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumeretwa Wigo kore 2425 retwa Wigo utume kore 2425 unayo kuona shaba Wigo. Let's go uzina ndatara mangai uzina ndatara maeti anogotora samba uzendo tigera samba togienya irabi uzendo tigera samba togienya irabi. Tago Kabuda Nyandarua turu sana, karibu sana Rosi Jenga na kuona tena sana, kama ukadongo Lydia Njoki na kuona tena sana. Yaenda ire ngoreragera onare watoire Zambia abarekia kuma Germany ariganero nenie abarekia kuma Germany ariganero nenie. Jomo na dance wimbo next Papa Jom song. Yeah, to me. I'm talented. Dancer of the year. Warekia goikarania nawe nokiona sukuru yuneki ukiandika maro kiuga tokagea na mwendo wange ukiandika maro kiuga tokagea na mwendo wange. Morini wa production akaya mutogoro mama shwa igua leo igua sasa yaenda ire ngoreragera onare watoire Zambia na warekia kuma Germany ariganero nenie na warekia kuma Germany ariganero nenie. Tuende sana Gedua koine waka Mashere Mikaru jogu wake beregwa Gai mobi waida ciothe iria nyonaga ndoka kuborera na ia makoro no tondu nĩ ngaragia gũgũtungatĩra no ĩndĩ ngaremwo nĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ na ia makaingĩha ngakũraihĩrĩria na tondu wĩ mwega Ngai njiguĩra tha tiga kũira ngoro nyende mwana waku ende waku nĩwe wanyombire ndũkahithĩre ũthiũ Ngai tega matũ wĩigua mathaithana makoro nakwa. Tago Kabuda the DJ uko sawa maiwa DJ iko sone baki ai gai tuna no kahora Rebecca Smata Pabecho Msojo Seka Muranga. Thank you Chris Dan na kuona sana. Good afternoon ati mehara tunasema pipi solo atomanda koi wanda toirio thoire makama kandako Kutiainda iria njoru Sokera magoro mendaga
gothiaga-inĩ Ngai ndo aciarirwo niĩ ndaciarirwo Ngai we ndombirwo no nĩ wanyũmbire na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩra tha ndigakũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku ndĩ waku nĩwe wanyũmbire ndũkahithĩre ũthiũ Ngai tega matũ wĩigua mathaithana magoro ĩno yakwa Ngai nĩguo Ngai woi mwathani woi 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 moko mendaga gũhutia kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire moko mendaga kũhutianga nako kanua gagetia gwĩtia amo magũrũ magathiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire mwana mũmero kagambaiya igue matũ mendaga kũigua ndeto irio thũire moko makenda kũhutia indo iria njũru magoro mendaga gũthiaga-inĩ Ngai ndo aciarirwo niĩ ndaciarirwo Ngai we ndombirwo no nĩ wanyũmbire na tondũ wĩ mwega Ngai njiguĩra tha ndigakũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku ndĩ waku nĩ wanyũmbire ndũkahithĩre ũthiũ Ngai tega matũ wĩigua mathaithana magoro ĩno yakwa ndokana ũtaitũra ĩrĩ inene rĩa Nineve ĩrĩa matũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra oi mwathani ũkĩmanokia makĩrĩra oi mwathani ũkĩmanokia Ngai baba Chance kana kuona Razijenga Mary Melissa JJ mambo mami Richo Rose na kuona sana Chance kana kuona Joy mtafutwa Hamski Anwanjiro na kuona tena sana Edi na kuona tena sana Shwa Duwana kwa meru Ana mondo tiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa okia waku na gĩkeno njiguĩra tha hoi ninĩra kĩgirĩko njiguĩra tha hoi ninĩra kĩgirĩko Ketawa digital vokanire ai no wasana hapo ketawa Enjoy nĩgegũtorio Enjoy nĩ wĩra mũingĩ anaruta nĩ ũndũ wakwa aconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndakara oi ũninĩra kĩgirĩko ũndakara oi ũninĩra kĩgirĩko Ngai baba Richo Rose na kuona sana Karen Nyamu na kuona mnasema omothainora woi no sio me live getawa Meroni Kadabo kaboy sana niletewe kwa huyu Jojolina kuna huyu akona mtu gedua kaini wa kamasharia angalia bili yao no domero tomadha isitogo etakia shwa ikereria Jimmy ngoganĩra rũgano rwakoya ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha ĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona
nagathie cukuru. Ayu Sami asanda Jimmy demothece kahiũ njoe kamwe kabaru nĩũndoa mwendwa akwa njoe nĩũndoa mwendwa akwa njoe. Ani Wanjiru na kuona sana Perpetual Msoka Roy nikiashira na kuona tena sana. Asante Dennis Mwangini aje. Na kuona sana Smart Girl Mjea. Geta watarbo. Ekuandasi arairo iria inene Naivasha. Angai. Abana maito makeana nagathie cukuru. Arekiago thama na kiana era. Naguo twendanira na mwendwa njoe. Ayu Sami asanda njoe demothece kahiũ kamwe kabaru nĩũndoa mwendwa wakwa Jeni. Kaibaba ucio Jomo ajonera Jonse wa Murang'a na kuona tena sana. Karaja Blaki na kuona watu wa Dandora Face Gapi. Yengocoka Naivasha kũrĩa ndaciarĩirwo kũrĩ baba na maitũ nĩguo aheo kĩrathimo. Ndarĩkia kũrathimwo nĩ baba na maitũ macoke manyumagarie na thenga na rika. Ayu Sami asanda Jomo demothece kahiũ kamwe kabaru nĩũndoa mwendwa wakwa Jeni. Jomo Maitha inashuka dredi very soon. Meharate amesema atatoka Inoro wakati utashuka dredi. Yengocoka Naivasha kũrĩa ndaciarĩirwo kũrĩ baba na maitũ nĩguo aheo kĩrathimo. Ndarĩkia kũrathimwo nĩ baba na maitũ macoke manyumagarie na thenga na rika. Ayu Sami asanda Jimmy demothece kahiũ kamwe kabaru nĩũndoa mwendwa wakwa njoe nĩũndoa mwendwa akwa njoe. Lydia Njoki na kuona tena sana. Jomo utakaje? Ida Nyamza na kuuliza ndaciarĩirwo gwitũ Ndĩia kanyũmba-inĩ karothire mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka. Moto sana. Oyo Joy wa Masharia watuachie huyu wewe. Mamake Jade na kuona tena sana. Twaciarĩtwo tũrĩ atatũ niĩ ndarĩ wa kĩhinganda arĩa maitũ magĩthiĩ kũhĩmia nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ atigagwo kũu mũciĩ ndeithagie tũgondu. Kaibo Gani ya dakika 44. Ndarĩkia gũthoma na mathĩna Ngai nĩ mwega nĩndonire wĩra gĩthũkũma ndĩna kĩo nĩgetha ndeithie aciari akwa ithĩ ngoma no ndoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ. Tangu wa Kabuda. Hiyo mix ya live ni noma sana. Kuna mwana wa Facebook utamakanira etakuwa ni maũndũ mega. Ndarĩkia gũthoma na mathĩna
Ngai nĩ mwega nĩ ndonire wĩra gĩthũkũma ndĩna kĩo nĩgetha ndeithie aciari akwa irĩ ngoma na ndara rĩu ndĩ thĩna-inĩ rĩu ndĩ thĩna-inĩ rĩu ndĩ thĩna-inĩ Ngai na ti wega muthikiriria mwende wa Inooro FM ukorwo gikaro tari na mbeca ni tondu riu umenya My Mobi inakusort kama umeajiriwa na serikali jua unakuwa sorted. Gutire maratathi uretio, gutire referrals, gutire payslip urabatara ni guoyo gobo kira urabatara ni thimu yaku tu peke yake. My Mobi ni utungata mweru wa arutia wira thirikari akwigwatira gobo ya hina hithiini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki andirayo gobo ya nginyagia 20,000 na tamakari uranengwo thiini wa mucara ucio rumirire wa mweri ucio. Imagine my friend kwiyandikithia ni huthu muno makiria *531# jokera rege *531# wigira thini wa My Mobi civil servant emergency loan ogwetio ritwa riaku tu peke yake payroll number na namba yaku ya wira-ini kana yake vade giaku gia bururi na by the way no wiyandikithia ihinda-ini riothe kana ni thiguku kana ni nako ni ukwiyandikithia marihi ma ngombo yaku ndakwira ni mahuthie tondu mararengwo thini wa mucara wa mweri waku ucio rumirire urahura *531# ogwo tu My Mobi na kusort Oi mwendo ririkana anda wito nawe okagira gani niguo toinokania nawe na mwendo wako wandiga utajugeire oro mwendo wako aninjoe timaetia maku timaetia mandoarea oratoma korenie Tagwo Kabuda Mary Michael, how are you? Atiana sound kama nani wataruone? Kama nani imepotea? Kama Kamonde. Wamatoma korenie. Matia kinyagia oro. Ajageria kujera. Ole moru. Akiuga nyumba sito. Esitikesi arodhiro. Na iria si hawaine. Twareaga gonja mato Okera Kabuda mwana ido Noma sana Shua Ekyo mwendo andienda Ukageza gikwanyu Igasema nae Ambereria korera Ayo iya yoragie Aikananda horokie Aya yoragia ay kananda rokia Shomora Okera Lydia Njoki ya Richo Rosniaje na kuona sana Shwa Oi mwendo lirikana Angai Iza toa holirwa na Umetadhana makamera Igesiria horo wayo Ena magone gukama Joe ndemiraga Amehora kisi Amehaka maguta Amare waka njuere Egwa jiwa ikenunga Ota juere akue Egwa jiwa ikenunga Ota juere akue Itanyamza kuona hizo moves za Njoma wacha tu Smart Girl nje Moto kubwa Ivano Costa Vana Luwaina aina Nipewe huyu Estadu Kwani mnamotaka wote Mutaua katoya wenyewe Sikareti dakika 12 cia ndewega thaa kenda no wega nguririkania ikaria Laikipia Inooro FM nituragucerera ni tondu tauku matura-ini unakuja we yumeria nyitane na ndikitwo mohoro anga wa Njoroge Muhia wa Maina Peter Mwangi makiaraniria na atongoria athure hamwe nao ari gavana Joshua Irongo maabitha ugitiria wathani wa matura muingi hamwe na ahuri a biashara ni kwambiriria thinacara cia hwaine nginyagia thaa ithatu cia utuku Inooro FM tuitane nawe na ugakorwo haria mukawa-ini wa Hippo Point tauni-ini ya Nyahururu muthenya uriku wacha nikwambie tu sahu ni tondu ni muthenya wa Friday ni Friday Friday here yes tutaenda asa pana sawa tu Ando nendo tangetarereka ikiundu ya wefangera Emobanga iga mwana Nagotire mundu kegarura Tani ngakoreana ke
inge aya tutotorania Angai yako matuko mainge nayo gikeno no gaceru Angai yako matuko mainge nayo gikeno no gaceru Magi mongairi aje Lydia Njonkiri aje Okera Shwa Iko Wito mosiene kwa namira nie endago andu turonana endaga gotidania nawe era-ine haria yorutaga joe ni ngakoreana ke inge haya tutotorania Angai yako matuko mainge tayo gikeno no gaceru Angai yako matuko mainge tayo gikeno no gaceru Ameheria ritwa Joe hau ndainagirwo nyimbo cia wendo uyu chana na mucie wakwa wewe we nao ndona uria cimwingirire wewe ni wangu by the way and you know that na mimi si wako wewe ndio wangu tu wenda tena ngoro yakwa yothe ni atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre ũkene ĩkĩ kĩguoteire wĩrirĩte nĩkabania ndũrĩa njethaga njoe ni ngakũrĩa nake inge hayo tutotoranie Angai yako matuko mainge tayo gikeno no gaceru Angai yako matuko mainge tayo gikeno no gaceru Geragaria koyo toinoke ndumata ngera tiko wega Iga meciria ni ukogoroka Munyaka waku Ngai-inĩ oĩ Aciari akwa naku nĩ thoigere mahetanageria mũhaka O mũgũnda wakwa wa Nyĩrĩ matoirie macira igoti-inĩ O mũgũnda wakwa wa Nyĩrĩ matoirie macira igoti-inĩ ene nĩ agũruruma guo Ngai andaruruma gũkĩra atete nĩ Ngai atĩrĩrĩ Ngai aigue taina wĩigue backup tata mũthuri no aciarĩtwo guo this is how I was born Magera tũtũnyitanĩte moko kũrĩa ũngĩtũmĩra wa muma ndingĩenda ndatũikinye hau ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ thakame citona nĩ cioaine maitho-inĩ maku nĩ nyonaga ngoro ĩkĩhũrana niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa ngoro ĩkĩhũrana niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa Ninagu na inero na kumgabo ucio waku original naweza hiyo ya huyo unashaitwa naguo twende kazi haya ogera geragaria geragaria koyo toinoke ndumata ngera tiko wega Iga meciria ni ukogoroka Munyaka waku Ngai-inĩ oĩ Aciari aku nakwa nĩ thoigere matoire maũiga mĩkoka O mũgũnda wakwa wa Nyĩrĩ matoire macira igoti-inĩ O mũgũnda wakwa wa Nyĩrĩ matoire macira igoti-inĩ kana nyine ũrĩa nyinaga iwe tuka be wacha ku pretend waka kuwa you waka IC ni ahiri na ndĩngĩcokana haya Ade, pio. Erageria koyo atoinoke ndumata ngera tiko wega Iga meciria nĩ ũkũgũrũka Munyaka waku Ngai-inĩ oĩ Aciari aku nakwa nĩ thoigere matoire macira igoti-inĩ Mũgũnda wakwa wa Nyĩrĩ matoire macira igoti-inĩ Mũgũnda wakwa wa Nyĩrĩ matoire macira igoti-inĩ Ngai gweru ni Kengerie tutie kujuragira kiheo Ujethe we mujethe nyue Tuthie Geragaria koyo hamwenda woye tuinuke Tiga meciria woi munyedi Joe ni ukugũrũka
maundu maku mothe joy Ngai na moni amoe tuone kazi ici nyimbo cia iretio wona we na mkanari ona kadere gya mwana wa blue wereko dina dasi Friday sana kabura iko take kaidan ukawito ni atigeta mogamba atigera rumya gwito atikana ikanie moranga yore na tioru ne soso mami wanywa iketio ne dadi atoraragia uru wake atagererio ne kehuti makionaga matigane atagererio ne kehuti makionaga matigane musungu aria naria ando na to atorosi wandeto mbere-ine na mutumia tago shamara azia itira atone muthuri wa amenya ndake othe wari wa muthuri we jae azia itira atone muthuri wa we tasajia othe wari wa muthuri we udageita ni mumu yedigita ni mundu wewe tumaundu twagea Waina da JB igoreta sati ne ale motugi mono ona korwo matiare kendo usia tora kanata otabo tumia wakini tuze osya itira atone muthuri wa amanya ndake othe wari wa muthuri we tuze osya itira atone muthuri wa amanya ndake othe wari wa muthuri gokoririkana mwendo oima morango inangare nagocothereria ngona nagotukire konyune kora ya mwendo gogekatea omathayo njoe gakwa tikwenda gwakwa omathayo njoe gakwa tikwenda gwakwa Ngai baba nako twakana Korode mathagu makwa anyona ndiriza-ine yaku korokwa teka mwendo tuko tuweke muthenya oi tukangohemberie mwendo yanageria gaya omathayo mwendo wakwa tikwenda gwakwa omathayo mwendo wakwa tikwenda gwakwa nĩnjũĩ ndahĩtirie njoera nĩ saitani wanirie nĩnjũĩ ndahĩtirie njoera nĩ saitani wanirie njikaraga wiki ngaririkana twikarĩte nawe mwendoa naigua kũrĩra kuma rĩrĩa we wathire kuma rĩrĩa wandigire ona wakũnjerera mũciĩ nĩndiaga ndakũhũrĩra thimũ ndwoyaga ndakwandĩkĩra message ndwonaga ndagũtũmĩra email ndũcokagia twatũngana nawe bara ndũngeithagia njohera sweetie njohera baby njohera sweetie njohera tondũ nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njohera nĩ saitani wanirie nĩnjũĩ nĩndahĩtirie njohera nĩ saitani wanirie nĩkũihũria tũgĩterefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira ndirarigwo atĩrĩ thaa ĩrĩa nĩ nginyu kana
Umunira igananirio ne efiti ere ne ginyu ina twice tuthie haha nginya ruge na ndagika igire inai tuthie tonde sana ne joe oh umenye vitu ithaa kenda mwena uyu ithu ithaa kenda ni wanyendete ma ona ningi orio nindakwendete na ngoro pulo nyina watwana twakwa ni wanyendete ma ona ningi orio nindakwendete na ngoro yakwa yothe no ndoirie memory tukiarangiana tugicirira ciaro cio rwitũ na cia nda witũ ngĩũria kũrĩa wathire andũ no nguonago gũkũ aũkĩrĩra na ingĩkũmici ndingĩaria na nenda kuma njera ĩno ya ndoihera yo nä kå misi mamuhe kiriko yo nä njega nä kå misi hau må tirä må ndå tamicaga nä njega mucenjia ĩyo ĩni tebue ona aya ndaheirwo mũhu uma kwanyu Inoro ate waigĩra ngitanda ngeiganana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma gũtirĩ ũthũire mwago na ningĩ mware mwagarĩrwo ageragĩra thome wake igĩe ngoro kamwaka methikĩrĩria ngaigua kamĩci mũno ondahũthĩra meciria kaiga nyume njarano endoihera toxic love thĩna ũkagĩra harĩa rĩ ndinamenya nĩ hani harĩa no wamenya harĩa rĩ tahuti hau harĩ rĩ rĩu ũingĩre hau nĩho ũramisi takibiri ndingĩhe ngoro kamwaka ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua takomĩci mũno kabuda no ndahũthĩ wekwenda gũtwarwo boarding kaũndũ kanini no kũrigwo na gũnyingĩraga wega niĩ reke tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro wacha kwanza tuende kwa mohoro because Jona nĩ thaa kenda andũ marauga ningĩ atĩ nĩ ĩtigarĩtie ndagĩka ithano tĩna kũu rĩu ona inyuĩ rĩu thaa ici nĩ thaa kenda karibu sana baba Njoroa mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ogene motare Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ hĩndĩ aratongoria bũrũri ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa gatiba rĩrĩ ĩrahingia mĩaka 15. Mĩhang'o ĩyo ĩratabanĩrio kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki ũrĩa ũrarĩria bũrũri thĩinĩ wa ũkũngũĩri ũcio. Who fought, labored and sweated so that we can have this beautiful Grunum law, this Grunum, this constitution, are not with us today. They have rested from the sweat and the labors of this world, and they are no longer with us. But their spirit walks with us. A few are still with us. And looking around at this hall, I see many of those who are part of this very difficult but important project for recreating a new Kenya.
I have seen former Prime Minister Raila Odinga and many others. And I think I am in good space, and I look forward this afternoon to refreshing my memory, my mind, and my value system as a Kenyan on what I need to do to make sure that I live to the spirit, and I live up to the spirit and expectations of the Constitution in the office that I occupy. With those many remarks, Your Excellency, I've been requested to call the panelists. I don't know where they will speak from. Aya, uguo niguo kuhiana kuria nyumba-ini ya micemoni ya KICC. Ucio ni munini wa mutongoria wa bururi Professor Abraham Kithure Kindiki akiruta ndomereri yake thiini wa ukungwiri ucio urathii na mbere riri bururi rahingia miaka 15 kuma twegwatira gatiba njeru mwaka wa 2010 na tuli orodeta icio ni atia Kenya mathiete na mbere kuheana mawoni ngurani riri bururi urahingia miaka 15 ya gatiba ya mwaka wa 2010 gicigo-ini kia Moroko ria kaunti-ini ya Nakuru. Aikari moigite thirikari ni ya gatano ndionanitie wendi ucio munene wa gutia gatiba ino, maroiga icibao nyingi na makiria cia gutia ihoto cia muingi ni cianangitwo na kwagirwo kiene. Hamwe na uguo ni morotete ateti aria marenda gatiba ikwo mogaruruku niguo kwiguna Mario Iki. Maritwa makwa ni Njenga Matendo. Hindi ria katiba yo yahitukirio ndari utongoria-ini na muoroto uria twari naguo ni wa kuruta aikari a Kenya ukombo-ini. Kia kira ndi nakio ni ati katiba yo ndikinyanirio na uria ikitwo ni guteanirio o hakuhi yothe ni undu ona maundu mamwe maria turona ni maronania wega kuna ati aria mari utongoria-ini ona matire na wendi wa gukinyaniria katiba ino. Amwao ona mari mwena wa uregani na nikio matarakinyaniria katiba yo toria matanya maitu ta wa Kenya matari. Hamaritwa nditagwo Nyokse muikari wa Moro. Ingiuga horo wa kuga ati tugu celebrate katiba ri ni ingiuga ni irony nene muno tondu gutie kindu gia gu celebrate. Thaici mundu ona ngiandika Twitter kana apost kindu WhatsApp ri ni kunyitwa aranyitwo tondu ni ta speech of freedom of speech ri ni ta ethiete egatuo ni ta mahitia riu mundu akanyitwo. I don't see something to celebrate na katiba ino tondu on initially ri president uyu wiho President Ruto ri ni augite no horo-ini wa gatiba. Ona ndigwiciria hena kindu angitwira tu celebrate na ni akiugite no na ni turakiona no iyo yake ni irakiruta wira tondu ndarati katiba. Wa mbere njuge nditagwo George Kariuki na njuge gatiba ino riria yakorirwo inaugurated ni the late His Excellency Mwai Kibaki ni twakunguire muno tugiciragia riu maundu ni magirira kuringana na uria gatiba ino yathondeketwo ati niturikoragwo na mahoto ma kiumundu, niturikoragwo na maundu ma two-third gender, niturikoragwo na good andu aria mararugamirira andu taria mena disability na atumia, na ungirora thaici uria kuhana ni ati tutire twakinyanira. Na kuoguku muciĩ munene wa Nairobi muingi ugite wiyathi wa honge iria ciombirwo ni gatiba nduri wakinyanirio na njira igwete. Moigite honge nyingi cihokaga mwerekero wa ruhonge rwa wathani undu uria ucambicurite muoroto wa kuhitukia gatiba yo njeru. Ihinda-ini riu ni moritie ikundi cia muingi ciambike mathomo kuri muingi niguo gutaukira ihoto iria cirangeirwo ni gatiba. Wainaina wa Kamukwano ya waranairie nao. Muthenya tu umuthi mwaka wa 2010 niguo gatiba njeru ya bururi yanjirie gwathana na kurehe mugaruruku matiganite bururi-ini ari hamwe na kubwa gwa thirikari cia matura undu uria muingi ugite ni urehete motungata hakuhi nao. Ni njitagwo Hiro Maina na no njuge thirikari cia matura ni ciekire wega ni guka nituonete gikondu ha mareto makwa njitagwo Harrison Kamau. Gatiba yo ni tuteithĩtie maundu maingi muno na hinya uria tuhete ni tuhete hinya ta wa kwenji express nikuo kwaria ende ona kuri uguo muingi ni worotete kwa gukinyanirio kwa ihoto ciao hamwe na ungumania ari imwe ya mihinga iregomeire gatiba ino na njira nene makiuga ni kuingirirwo ni thirikari. Thiri undu ucenjetie tondu riri tweciragia riria devolution yokire yoka kugarurania maundu bururi uthi na no riu ni ta mbeca ciagairwo cikegairwo riu ugigia na mikora miingi ya kuria mbeca cia muingi na nikio urona bururi ukinyite hau. Atongoria aingi matibuataga katiba mekaga kuringana na mito yao uria rame tondu ungirora ta thirikari iria iho thaici iria ratongorio ni William Ruto uyu ni president ona utarabuata
maundu ma katiba hauita muhiano no hatire ati maundu arafuata we mwenyewe areka maundu kuringana na we uria we na ona thengia ya miaka 10 ya katiba njeru uigananiru wa kihoto ne thina ungi uria koretwo kigomera bururi wa Kenya na njira nene. Corruption itha ici iguru twarora ta judiciary ona makesi macio ma corruption mathiaga guku makahangana maundu ma corruption magathira no mundu ndakuo. Ona thengia wa macio mothe mwingi uritie hari bata muthenya uyu koyagwo ari kanya ga guthathaurira watho kuri Mukenya wa kawaida kuona namba nene ndirataukirwo wega ni katiba ino. Amwe ao ni mathomete no bado ni turenda maundu macio ma katiba andu mendere kwediuki maheo githomo kiu gia katiba ino ya Kenya nigetha mamenye rights tondu riria ithuothe twamenya rights itu bururi uyu ni tukuiga uria fati. Andu-ini ha mucio gutuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Kenda iraitukia ndagika 8 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu ujitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tari kwaura no guguturika siweji ndugikata ndambara kwa hani kuhingana githuri Okurigi muikari wa Laikipia woragia niri Inoro FM mucio wotuginotana ni turakurehera tafarira ya utauku matura-ini tukimurika mibango ya uthii wa nambere thiini wa kaunti ya Laikipia. Kindu totari na kiuguku ni utheri matawo ngithiururuka guku ni mahorire turoria kai kurathia atia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukaweni wa Hypo Point tauni-ini ya Nyahururu. Bara cia guku gwitu ni njuru muno gutikoragwo na barabara mundu angiumira ona kungikona ngari nja no umitige nja uthire maguru hindi ria kurite. Turaigua twina ruo ruingi muno makiria yuria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na ndikitwa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari Governor Joshua Irungu maabitha a ugitiri na wathani wa matura muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyite ugeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makoro mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Mudogo thoire no tamoragi ucio ta kwendagira wega nie njitagwo Wanja Asali na ndirathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Njomo wa Nyathira. Rĩu ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank turauga tujenge back to school. Mũciari we ũroraga ciana, mwarimu, supplier wa indo, agent wa Equity Bank, oro ũndũ ũmwe na mbasa wa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ ũndũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school nyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Showa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiru. Anyarari cia bururi muthako-ini wa volleyball Malkia Strikers ni moigire uhoro bitika cia thi cia nyarari bururi-ini wa Thailand no hotani munene makianura Vietnam na seti thatu gwa gibugo miaraho ya umuthi. Uhotani uyu uria umwa point 25 kwa 23 seti-ini ya mbere 25 kwa 20 seti-ini ya keri na 25 kwa 18 thini wa seti ya gatatu ugiuka thutha wa gukorwo matorete ngucanio-ini cia mbere igire cia gikundi kia G ni timu cia Jerumani na Poland. Namshukuru Mungu kwa hii tournament amekuwa na sisi tangu tuanze. Tulikuja kama watu wanatutishia wanasema sijui Poland ni ngumu sijui Vietnam sijui nini, but vile tuliingia uwanjani tulijiamini tukafanya the best na sasa leo tunafurahia kwa sababu
tangu tuanze kuja nje hatujaipiga timu yoyote. So kwa sasa nasema tu asante. It restores confidence in our national team at home because apparently from history we've never won a match in the World Championship. Not even a set. So this time around we won a set from Poland and we won a match. So it restores confidence to show the players who are back at home, even the younger ones, that it is possible to play well and win. Ria muthia nyarari ici cia bururi cia hotire timu macindano-ini ma thi ma FIVB ni mwaka wa 2018 bururi-ini wa Japan makiambura Kazakhstan na seti 3 gwa gibugo iria ciarĩ cia pointi 25 kwa 23, 25 kwa 22 na 25 kwa 21. Timu ĩno nĩrekĩirwo mũgarũrũku maingĩ nĩ coach mwerũ Geoffrey Omondi ikionekana gũkorwo ikuĩte rũciũ rwa bururi muthako-ini wa volleyball, athaki gĩcunjĩ kĩa 90 marĩ mbeũ njĩthĩ. Na timu cia aruti a wĩra ministry-inĩ ya barabara na ũkui nĩcio irĩ mbere gũkinyĩria rĩu macindano ma timu cia honge itiganĩte cia thirikari nĩmo Kekoso marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Embu. Mashabiki mwena ũyũ mathiĩte na mbere na gũcanjamũrwo nĩ mbĩtĩka ici kũrĩa Kenya Airports Authority ĩratoririe Embu University na bao 3-2 gabira-inĩ ka magũrũ, na athaki ministry-inĩ ya barabara na ũkui makianũra Kenha na bao 3-1. Mũthako-inĩ wa volleyball ya arũme Mot irakandire Simlo Seeds na seti 3-2. Ukiangalia competition ya TC ya Kikoso ukikombea last year, unaona teams nyingi wamejiandaa vizuri and it's more competitive kushinda ya last year, lakini kwa yale mazoezi ambayo tumefanya na pia kwa ile support ambayo tumepewa na the company ile na the management imetusaidia sana mpaka performance yetu sasa iko mzuri, na tunatarajia kwa ile games ambayo imepaki tutaipuka ushindi. Kenya Airports Authorities ndio at least tunaweza sema wametupea competition according to game ya kwanza tulicheza nao tukapoteza, but tuliji regroup na at least kwa hizi game tumekuwa nazo tumepata win, na tuna hope pia Friday tuko na game ya mwisho pia tutatoka na ushindi, na God willing tunataka kutoka kama champions this time. Mashindano maya ni marathiĩ na mbere ũmũthĩ. Na ciama iria irũmbũyanagia na athaki marĩ na mawathe mathako-inĩ matiganĩte irĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha timu ya bũrũri ĩrĩa ĩkaũtungatĩra mathako-inĩ ma thĩ bũrũri-inĩ wa Turkey ĩtongoretio nĩ kĩama gĩa powerlifting. Ciama ici irabatara gũcagũra athaki 10 a airĩtu na 10 a anake nĩguo gũkorwo magĩkua mũtharaba wa kũrirũkia bendera ya bũrũri. Mũthĩ wa ira athaki kĩhĩri arĩa nĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria gũkũ Nairobi kũgeria mũnyaka wao gũkuruhanio timu-inĩ ya bũrũri. Powerlifting ni muthako wa mwega maita maingĩ ũkoragwo wa gũgũteithia, ona no ũgũteithie gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ingĩ encourage arĩa matarĩ manjia na arĩa mena wathe manjie muthako ũyũ. Ũmũthĩ twĩna mĩthako ya gũcagũra arĩa magathiĩ mweri wa 10 Turkey. Turahope gũcagũra andũ ta 10 ũguo, ladies 10 na men 10. Tuna imani na serikali yetu kwa itatufadhili because it's our main donor. It's our main donor kwa ni wao watatufadhili kupeleka hawa wachezaji. So tuko na imani kwa wachezaji wataenda and they will perform good. Muthia captain wa tene timu-inĩ ya Harambee Stars Victor Wanyama rĩu arauga timu ĩno ĩrĩ gacĩra-inĩ kega makĩria thutha wa gũka gwa coach mwerũ Ben McCarthy ona thengia wao gũkorwo meheretio thĩinĩ wa ngaragano cia CHAN mwaka wa 2024. Kitambo tulikuwa tunacheza labda pasi 2-3 alafu tuna direct, lakini sasa unaona tulikuwa tunaanza mpira pale nyuma, tunacheza mpira kidogo ya fresha mashabiki, ya fresha mashabiki, na pia tuzuia vizuri. Kwa hivyo hata kuna mechi tumecheza na watu 10 na pia tuliweza kupata matokeo. Kwa hiyo unaona mabadiliko ilikuwa ni kubwa sana. Kĩongerera kuga korwo ligi nene ya bũrũri no ĩthingatwo wega na yetherwo sponsors ĩrĩ na mweke wa kwambatĩra ikĩro, ũndũ ũrĩa nĩ kĩguni kĩnene harĩ athaki a gũkũ bũrũri-inĩ. Viwanja, facilities kidogo. Serikali imefanya kazi yao, vitu vimebadilika. Umeona pia wachezaji wale wanacheza kwa hizi ligi, hiyo ligi walikuwa wanasema iko chini. Kile wamefanya katika hii tournament. Kwa hivyo ni vizuri kuona serikali ilishughulika mambo ya viwanja na facilities kidogo. Kwa hivyo kama tunaweza maintain, nafikiria ligi yetu itakuwa pia bora zaidi
na wachezaji wengine kutoka hata nchi za nje watakuja. Onyama aritie higo ya gucire gikombe gia CHAN guku kambuni-ini ya Royal Media na ni oritie athaki aria mateire penalty higo ya bitika ya Kenya na Madagascar kwaga kuguoyohio. Kienda tafuta pale kitu unataka kutafuta utakipata, lakini kuna zile mtu anakutag lazima utaziona. Upende usipende lazima utaziona, zitakuja kwa page yako. Kwa hivyo kama una roho ndogo ikakusumbua, lakini ukijua mpira vile iko, kuna wakati uko mzuri, kuna wakati pia labda mechi 2-3 itakuwa mbaya. Kwa hivyo ufai kuona vibaya. Ufai uichukue kama pia motisha. Final ya CHAN ni Jumamothi ino kiharo-ini gia Kasarani gatagati ga timu cia Madagascar na Morocco thinashara ya hwaini. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari njeta the Super League mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Inooro FM. Itajira atiriri, Njorua ni mundu kiraga tene akaruta wira wake na kio ta wa gutwara iria ria ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, mira na indo cia hardware. Ini umenyete ati Sifao Mobility ni marehete ngari ya gukorwo makinengereria Shujaa, na ngari no tiingi ni ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakurehera Njorua wira-ini ici na ingi makiria. Nyitendera na ithu o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomwanya Thati Keki nigia kuihuria indo cia thene cia the naitiko imakuo eo nyoko ukaido na turathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomwanya Thira mitambo-ini ya Inooro FM. Githati Keki nigia kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomwanya Thira. Bangas nitwacokereria wega ringi ni ndogetha tuthina mbere na tabarira ya muthenya wa umuthi ya kuihuria na twacoka direct twende sana. Ondo watura mekera-ini abara engari iriku etagirira aha baramirwo ni gothi thoko mawe sawa nando kere kionje ari mugima karibu baramirwo ni gothi thoko mawe nando kere kionje ari mugima. Kure mwana wa Facebook live tumerudi, tuko live watoro ya gakira ikoe murio wetwa kigutoka guno ni kinjira kagironga igwa kenjetie tani ya njiri wanjera kana ni makoma ngure kagironga igwa kenjetie tani ya njiri wanjera kana ni makoma tweku. Kanyoni ke akagera nyomba na kanua agatire na kio gatake ugiaku nawe na makana magoro iti kwena no tindage okioya nawe na makana magoro iti kwena no tindage okioya. Jokagira rosine kera kotene gethie kuri miogati gotoroe onyitete merengeti indo kaigwe ando gezo no kokera aruhiwe nyitete merengeti indo kaigwe ando gezo no kokera aruhiwe. Hizo levels kidogo, volume ya keyboard.
otindaga gwakara botahĩrio rũmwe wanyo arĩ o kambia kwĩatĩra andũ okiugaga thoguo arĩa arĩ mũtongu mũno ũtonga thoguo ti ũtonga wakuwe okiugaga thoguo arĩa arĩ mũtongu mũno ũtonga thoguo ti ũtonga wakuwe. Mwito wa rais ũkuga ndereba itũ arĩ ngari wega mĩao mĩingĩ ĩgũthira umania na ikuũ cia tunaangalia volume tunarudi. Mwito wa rais ũkuga ndereba itũ arĩ ngari wega mĩao mĩingĩ ĩgũthira umania na ikuũ cia mĩtoka. Haya, wacha nikuonyeshe. Shikilia kabla nake tobe toke tabi nake tucokererie ndigitikira tuini oguo twi ofe ya ndirona na mix mweno uyu kabla kwanyu niko gwitu ni mugoiri Muranga githitiku Muranga aru marori kana wina mundu no wegoco kiure kiuka mira tuthodekeirwo macini mundu gukira ni kunania ati kiuria kiu ndarenda gucokia nikiradito no ate nikirakoritoira niki nduri sure no raditohiro niki ndiraritohiro ni kuria riri yuria microphone niri kiria kuyaria ni kuyaria urearia oni heri process ya kumenyana tituge gwethana mundu nga kwiragwo gutire jamba ya mwero omwe ati ng'ombe igiri ti njuru ni mahuti magaga nigikuyo waugire tini ukwenda igiri kana cigana no zikorwo si best igiri ngai mwathani ndigĩtĩkĩra ndina ĩmwe na nĩ nani ndina ĩmwe na nĩ njiganĩte. Your dad is a singer. Yeah, he's an artist. Ina rwĩmbo rwa a cappella ya your dad imwe he rwĩmbo rwake ndendete mũno rũthiaga wena wewe tuko off air huwa upande kwa sababu sijui kwa nini tukicheza hatusikiki huko rũthiaga okuo rĩngĩ Kenya no nĩ nene mũgoiri nĩ kuo gwitũ na itũra nĩ kaganda tega matũ wĩiguĩre ũhoro wĩtĩkie kuici kwingi kweli ni kuona mengi mutira rũu hena rũngĩ nyingĩ ngina rũiho rũĩkaine mũno nĩ rũrĩkũ mũciĩ witũ Mathare mtwenja rũu mainĩte na mũndũ wĩtagwo Kĩirũ hena rũngĩ rũrenda wini ũkĩũria kĩrabu gĩkĩ kaĩ gĩake ihũrwo atĩa hakuna ingine ni mingi sana unajua hĩndĩ marutaga nyimbo ithathatũ 12 alafu bandi kuina nichezea ndio nisikie kama mmerudi bado siwasikii amsikiki kwa sababu tuko off air. Tuko off air vibaya sana. Tutafute kitu kaone hapo. Kwa sababu tuko off air. Turudishe one iko wapi? Aya toda ucoka onea no uthii ujithire ucio ungi tondu riu guku ni kurahingicikana twi mitambo-ini na twina ndagika 28 Gordon tuteithiririe twethereire kana hena kaundu tu one tucokereri chezeni tusikie kama tukonea tunarudi sahi sahu sahu sahi sahu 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 sahu
Oshio kabuda wenaida Maigari maya nienderaga ngaga mukiria Tuarararo ndeangara ndire monia Tarara itherera na goro ndire mundaithia Ane wajete ni ogatuika gikeno giakwa Ira ni unyenda Kana ni thao njiguagira Baby ni unyenda Kana ni thao njiguagira Sweetie Kana ni thao njiguagira Otizikuine ne wageririe konyo nikeno Geria mwehaka na kerireria togaturania Nake Ngai akĩiguia rekwa kĩnjĩtĩkĩra Ndeciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Engineer David Geithĩria maina gaitũ Mwaorago gathi ũkomorĩrĩ wa ciana Na bedroom ya ciana nĩyo ndingĩraga Karara ngĩruta mĩoya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ tawabirire Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Maina wa Shaina Geithĩria Saimo wa Matinga Nemaingĩ moru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia Nangĩkoraga nĩthakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ũndige no tige ciana niĩ nĩngũrera Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thaũ njiguagĩra Sweetie Kana nĩ thaũ njiguagĩra Akuyo witũ Geithĩria Boni wa Forex Maithori maya niĩ nderaga ngaga mũkiria Tuarararo ndeangara ndire monia Wacha sasa turudi. Chezeni tusikie maneno. Ini. The best. Ndio kunywe bili. Baridi na uome. Alafu ulipe bill. Twende sana. Ini hai. Karate. Kiege taurada kia. Shomora. Ai baba. Muito rais. Muito rais yokuga. Garaba itwarenga ibega. Amengere godira. Kumania na ikosia metoka. Muito rais yokuga. Garaba itwarenga ibega. Amengere godira. Kumania na ikosia metoka. Kwa mara wa Facebook live tumerudi. Timu ya yani tunatengeneza mnasema team digital hoye kwa ndani huko. Yengali ne agoku ando mondo akinye wake. Yaurana no ithandũkũ atiga andũ akuna maithori ari nĩ agũkua andũ mũndũ akinye gwake ciaũrana no ithandũkũ atiga andũ ake na maithori. Back to back ndagĩka nĩ thate Ngai baba
Kabuda mwene ido. Good afternoon. Endera igwire makirana daraba koja mubuta dongarine aroni imbake ngere aroni atea sha era igwire makirana daraba koja mubuta dongarine aroni imbake ngere aroni atea dai baba Chagua Kabuda mwene ide Vantika Rantika Estaduna kuona tena sana mureta kwa Mr. Junior Getarare kini aje Nakuona tena sana Rose Jenga. Good afternoon Jose Kamburanga. Asante Moses Tupu na kuona tena sana Negado yeah. Mwana kaya ndotiga kweyamba amavuri kwembura niondo amokagua bere amokagua motane dana anjeta sweetina nienga moetane anjeta sweetina nienga moetane aigua no aigua yeah. Kogiria tonywe jaike abu ogetoganira yoya ena kega tiga kwera rikare kwena kega okiuga ate uria tare karia nonge okiuga ate uria tare karia nonge sokera rege umatina igwa Kabudawa pulo yeah. Shwa idio getwetera goko Tuana sana Mwana kaya ndotiga kweyamba amavuri kwembura niondo amokagua bere amokagua kana mohisha anjeta sweetina nienga moetane anjeta sweetina nienga moetane ai baba Kogiria tonywe jaike abu ogetoganira yoya ena kaga tiga kwera rikare kwena kaga okiuga ate uria gatare karia nonge okiuga ate uria gatare karia nonge netokoe ashone yeah. Shwa ai ziara ukareu bere amokagua motane dana orendo naka mwanake ogwo tiga kambata maburi kana matuma mbura rere tutungeirie kana matuma mbura rere tutungeirie bere amokagua totane dana orendo nonge mwanake ogwo tiga kwambata maburi kana matuma mbura rere tutungeirie kana matuma mbura rere tutungeirie Anu Wajiro Mwiro na kuona sana Estadu na kuona sana kabisa na kuona sana Jose Kamburanga ni aje Joy Keoni Moses Siongo na kuona sana Pretty Kush na kuona kabisa Hauru Joy Tos adarada kusokero tukide toke mwela puro Tideke ina Kamugunda-ine kama hoa Winanyo onisi ariera-ine Yokwana oreira gakanera Ndaririkana mwendo wakwa Kamugunda-ine kama hoa Winanyo onisi ariera-ine Yokwana oreira gakanera Ndaririkana mwendo wakwa Shwa Huko ni kwa Inor Kena nekana tinae Na kukwanga nga Wajoroge Ina 37 Shwa Indoka murata Indaima avezi akuraya Maigari mare anarera
mũrata nĩ macoke kĩongo nĩndoka mũrata nĩndaima thĩ cia kũraya maithari marĩa narĩra mũrata nĩ macoke kĩongo. Millicent na kuona sana Moses Idongo Joy Nima Nesiokera na usalimia Jomo Pretty Kush amesalimika. Ani Wajiro na kuona tena sana. Shwa. Urata hakwa ukiangaidi akamende ndito kwe mae amanya negua mwendo wakwa etanjikirie ciara maitho. Urata hakwa ukiangaidi akamende ndito kwe mae amanya negua mwendo wakwa etanjikirie ciara maitho. Shoma Wando wakwa taririkana Tulereana na tuleira Wena ya nyuro gito-ine Aire Wando wakwa taririkana Tulereana na tuleira Wena ya nyuro gito-ine Aire Aire kisi mirongoena Aire kisi mirongoena Ukone kwa Inoro FM no shi want to get on rika na we go nejira yoku ina ena jiranja thori mena joke kuya okuira matrebe mena wigirire kidu mwagane ate customer zimana yo cashback madi de barishia na we go download we go kuma Play Store kana App Store yekana otumere to we go kure 2425 na yoku na shaba reto we go otume kure 2425 we go let's go Tangio ndagĩtarĩ manĩko erũtha thutha kondirita mweri na nuthu no nĩ arĩ ũndũ mwendera ndaũnjĩke nĩgetha ndainũka ngũririkanage nĩgetha ndainũka ngũririkanage. Ndagĩtarĩ George Moro Munio akatotigane mĩrĩ no ti ngoro tũkonana rĩngĩ hatarĩ inegene na tũrie mũndũ ũcio mbirwo naguo na tũrie mũndũ ũcio mbirwo naguo. Ndagĩtarĩ dance kabuda dance kabuda dance pio shwa kafajomo Wanda wearotha tandagĩka ikũmi etueta mũbeo rĩkĩgongona-inĩ oithia rĩ ithe witũ rĩ igũrũ twatigana tuonanage cioneki-inĩ twatigana tuonanage cioneki-inĩ. Wokera na kuona sana Dhuku Goge Rockstar Studio Junior Shoma Wanda wearotha tandagĩka ikũmi etueta mũbeo rĩkĩgongona-inĩ oithia rĩ ithe witũ rĩ igũrũ twatigana tuonanage cioneki-inĩ twatigana tuonanage cioneki-inĩ. Ngai baba shwa tisi yato I come through ni gani boza nĩ ũgwati ĩtigaga nĩ arĩa nĩ okami mwega manda kamagĩra rũru nenda kũhoya reka ndayo itũ tũre ndokana ndekanie thĩ ta mũrigo wangũ kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbo kino tigĩrĩre nĩ gatinia mbogo andũ kuma gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbo kino tigĩrĩre nĩ gatinia mbogo andũ. Ai baba
ndoka na njĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ oinanya athiĩ gĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia andũ kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia andũ. Tunaanza kabla. Tunaanza go. Itera joa ngonyita ciande wathi wakũra wenda kuongererwo ngĩ ciana ici ciaku cionagia koje ta baba maguta makũrũ na mamatina rwĩmbo kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia andũ kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia andũ. Hau nĩ handũ ndũkananjĩkanie rĩ ũine ta ũrarĩra ndũkananjĩ ũine ta ũrarĩra rĩu ogina rĩra rĩu baba ndoka na kĩndigio na ingĩ agatatanga mbura ũkũri-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũngĩ kabunda ũkũina kĩrĩa tũrenda ũkũina kĩrĩa tũrenda rĩu thaa ici no nginya ũthikĩrĩrie ndũkananjĩkanie ta hau nĩho ũrathira ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie rĩra rĩu ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie rĩra rĩu baba ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie ndũkananjĩkanie ta mũthuri ndaikĩtie ndũkananjĩkanie tuna sana ai baba mũthuri waikĩtie nĩnaigua wega rĩu tũrĩre ate ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera ũrĩraga ũguo What are the feelings? Ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera ndũkananjĩkanie ta mũthuri waikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera anjoagĩrĩra gĩthĩ-inĩ oinanya athiĩ gĩcoka ngamũrĩrĩra tabarĩra na barĩra babarĩra rĩu thaa ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera anjoagĩrĩra gĩtĩ-inĩ oinanya athiĩ gĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia andũ kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia andũ. Tũrĩre rĩngĩ rĩa mũico tũrĩre rĩngĩ kĩmĩco ona ndũrarĩra ndũrĩre rĩra kabunda njomorera ndũkananjĩkanie ta mũhiki ndaikĩtie ndũkananjĩkanie ta mũthuri waikĩtie kuma gĩthũngũri kĩrĩa gĩtagwo kĩa Wairera anjoagĩrĩra gĩthĩ-inĩ oinanya athiĩ gĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia andũ kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia Ngai baba ndoka na kĩndigio na ingĩ agatatanga mbura ũkũri-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũkĩ oka ũhĩmbĩrie na ũmumunya mwendwa ngũngũrũ ciaraga nyanjaro nginyagia tũihũri kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia andũ kuma gĩthaka kĩuria ũgathiĩ kĩmbo kĩnotigĩrĩre nĩ watinia andũ. tigarĩtie ndagĩka 10 kana 21 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ririkana View Travel nĩ gũgũtwara kũrĩa guothe ũrenda gũtwarwo
Nitondo View Travel rudi na Kenya, Dubai, Zanzibar, wana Mombasa, mahali popote pale ambapo unataka kutembea utatembea kwa View Travel. Hapa tutakoma hora 0703 254 254. Koma hora 0703 254 254. Wa View Travel othi kure wothi okwenda. Tago kabuda mwana ido. Dakika 10 tu. Yakatamenye ningwenda utiga guthimagira ando onakayo unyinagia gezande atia tamwana ndigwa anakarenda ciareirwo nyamaragia wana kanguetheria ndikwendete kendo wakwa tiga kwarithia oramenya munyendi aria nginyire no uhingoe murango angoro nyingire na kuona sana esta duni anje wana kanguetheria nikwendete kendo wakwa tiga kwarithia oramenya munyendi aria nginyire no uhingoe murango angoro nyingire nengorete na ikuyu narikio na ndakio za penzi wanie ciothe nĩruga cia wendo na gũtirĩ toĩ kĩhĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo Jackie nakuona tena sana. Mr. Man nakuona tena sana. Doge Ramsta Junior Moses Iduku heli ningekuwa mwevi wana kanguetheria nikwendete kendo wakwa tiga kwarithia oramenya munyendi aria nginyie na uhingoe murango angoro nyingi boiboi isijandia nawe wakine kawakunya maiga onjerate neonyendane konuma tawaga mundu mũrũme ũtaniĩ isija betũmata maciothe na ũmenye yendire muonekie isija kawarata gitũkue mwene indo nĩgĩtũtacoga wakuĩ hau sana hau weregete kubutania mwere kadini moko igwatigienda kuma the weregete kubutania mwere kadini moko igwatigienda kuma the isija betumata maciothe na ũmenye yendire gĩonekie weregete kubutania mwere kadini moko igwatigienda kuma the ukanjira mundu na parapai ati ndamenyera ndĩragĩkiuma nakũwe isija betumata maciothe ũmenye yendire muonekie isija kabarata ritũkue mwene indo ndigĩtũkacoga wakuĩ no bole imagine mũthuri agĩkũhutia kaburi yagwĩra no bole onjeraga onaga ndĩandizamuni atĩ wiro wakwa ũkengaga ta njũrũri ngagĩciria nakwamĩcigua kawaida ithe kĩcinja onyonaga ta kairĩtu icinja betũmata maciothe na ũmenye yendire muonekie icinja kabarata ritũkue wena indo ndigĩtũkacoga kuĩ Niristamana kuona tena sana pole Njero kuona sana leo ni kumota mota no pole Domererize kuma mirito niye nanyitaga Dema migoria ngogeka teana nenda tairo
Emong'aza kaiko toa ngai Ore na Musa Misiri akehonokia ciana Israeli kiuma kombo-inĩ anduta kĩa ndutu Israeli kiuma kombo-inĩ anduta kĩa ndutu Aigo Mami witũ nĩ ndakinya weka kwa mũtino mũru anyitirwo guoko nĩ urugo ũrĩa wĩiguaga ndagĩtarĩ wa canga kũu akĩnyonia ruti ndagũthima ũroro wa canga na ndirĩ ndamenyua akĩnjĩra nyumie ngoro biũ ngĩheo ngirathi akĩnjĩra nyumie ngoro biũ ngĩheo ngirathi Ndagĩka igĩrĩ tu peke yake. Mami witũ nĩ ndakinya weka kwa mũtino mũru anyitirwo guoko nĩ urugo ũrĩa wĩiguaga ndagĩtarĩ wa canga kũu akĩnyonia ruti ndagũthima ũroro wa canga na ndirĩ ndamenyua akĩnjĩra nyumie ngoro biũ ngĩheo ngirathi akĩnjĩra nyumie ngoro biũ ngĩheo ngirathi Nyambura Poka metekona Thutha wa kũnyua kirathi mami ngĩrakara mũno agĩkaithana toheo agũthwo na njogo makanua na nĩroro wa canga mami nĩ ndoro kwĩnyongo nyuaga tũhingĩte maitho taya marahoya takuona rĩ mbere yaku mane kũrorerwo takuona rĩ mbere yaku mane kũrorerwo. Thank you Tago kabida mwana ido thanga kira neka 56 uko ni kwa Inoro FM Rushio wotu ino tana rotha manatu maridhini wa mutabu wa zanda tona sana Nyabura wakamite kona lift ni agerire kana mundu aroka guthie maguru Mohoro-ini maitu ithare kihanda President William Ruto ni hĩndĩ aratongoria ũkũngũĩri wa mĩaka 15 ya gatiba ya mwaka wa 2010. Minister wa gĩthomo Migos Ogomba kuga thirikari nĩ harĩirie kwamũkĩra arutwo arĩa maraingĩra grade ya 10 kana ya 10 mwaka ũkĩte. Na ndudu ya athuri ya kĩama gũtetia wongerereku wa ũnyui wa njohi cia ibango gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ. Wana cienda thaa 10 tigarĩtie ndagĩka 3 kana ndagĩka 5 mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ kana mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa. Thabarĩ ya gũkua nda nginya kũgĩa mwana nĩ agerithĩtio makĩria thibitarĩ-inĩ wa Bloom Naikuru kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Bloom Mama Program na itanya rĩa gũtungata na kũrũmbũiya mũtumia kuma thabarĩ-inĩ yake ya gũkua nda nginya thutha wa kũgĩa mwana. Nĩ maheanaga motungata ma kliniki cia antenatal na postnatal, makaheana motaro na mathomo kũrĩ atumia aritũ megiĩ mĩrĩre mĩega na ũgima mwega wa meciria. Oho nĩ marĩ motungata ma ũheani wa njanjo, kliniki cia gũthũrima ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ciana na mangĩ maingĩ. Gũkũ thibitarĩ wa Bloom maheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ũtukũ na mũthenya, na ũngĩkorwo na ũndũ wa hi na hi no waranĩrie na ũkũgerera 0729106291. Nyitanĩra na thibitarĩ wa Bloom rũhonge-inĩ rwa Naikuru rũrĩa rwĩ Golden Life Mall, Collen, first floor. Bloom Mama, because every mother matters. Your health is our priority. Thank you. Wow, Kabuda, unajua masaa imeisha. Imagine mathaa nĩ mathira. Kwenda kũgeithia mitambo-inĩ. Wambere nyambe ngeithie nyina wa twana. Etagwo Wanjiana. Wanjiana. Rĩu ningĩ nyina wa twana nĩ ingira. Uma namo. Nyina wa Wanjiana. Nyina ndĩmũtambũre. Tondũ nawe ndĩrĩkora ona ndainũka. Nyina wa Wanjiana ageithĩka mũno. Njoke ngeithie Njoro wa Du Bois. Na ngeithie Saimo. Na mũndũ wĩtagwo engineer David nĩ mũrata wakwa mũno. Imageithĩke mũno. Na Kabuda wa Naikuru. Asante. Yeah. Thank you mũno makĩria. Pipi solo no ũrĩa ũraithaitha gũtene ndũraithania. Omwanyu. Omwanyu nĩtagwo nyina wao. Tagwo nyina wa Kabuda. Wena indo. Mũrũgoiri. Geithĩke mũno. Pipi solo wĩ mwega.
ira jana iraconoka Pipiso kare kiura tiro muthi ani gukuri okinaga mundu atarite ni wow ndamenya ndunahuthira 1 2 ni sawa tikuhuthira kuria itiku ndunahuthira irio ai ni icio ame phrase yoru inoka afuna ni muthenya na menyerete utuku utheri ni undito hagira ni undu wa maitho bathi oithanie kero na gabati toka hapo mundu wa Chelsea tagwa thio uyu wa Chelsea Sami wa keyboard Sami wa keyboard timu yaku ni ya Chelsea twi hamwe muno uguo code kamodo Hey Joy. Hai. Kwega fio. Ndie na uru. He umuthi ngoma ni akunje haturire. Akwihotora fio na turori teithika. Tugireketie no tugutandike. Tudilna na ngorani hauja. Asa ni ndo wa mahoya maria hoyagirwa ni andu a muciiri. Ngai ni etekira kunjokeria mundu ni magirira ndimucokeria ngatho muno mundu othe ma Facebook live Inoro FM na YouTube live Inoro FM. Ni thengi muno ni jitagwo gitawa Meloni wa digital. Asoma ni mthenya wa rucio same time same place. Rucio ni Youth and Talent. Yes. Sasa tuina dada Sara. Yes, tukakoro live. See you. Thank you. Basi tilutagaja, thank you so much gatho cia mwanya ucio ni muthenya wa Thursday, throwback Thursday. Tushimani ha same time same place. Chitagwo Jomwanya thira, bye bye and bye bye for now. Thank you. Jitagwo Joy wa Macharia mundu gwitunganga wa Njoroge ndrone haririe mwena uri ungi wega muno makiria na ririkane no arathi na mbere na gwithagathaga because muthenya wa Friday no agagiuka kure mwena Nyahururu aikaria Nyahururu Laikipia ko guothe moka nigetha mukoro mukirani na atongoria nyuma tongoretio ni governor na ndirona magakoro kure mukawa-ini wa Hippo Point tauni ya Nyahururu kwa mugathi kumuri othe ni thaa 10 jitagwo Joy wa Macharia. See you tomorrow. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaine. President William Ruto na hindi aratongoria ukungwiri wa miaka 15 ya gatiba ya mwaka wa 2010. Minister wa githomo Julius Migoso gamba kuga thirikari ni hariirie kwamukira aruto aria maraingira grade ya 9 kana grade ya 10 mwaka ukite na ndudia athuri a kiama kia magutetia wongerereku wa Joy Shaifago gicigo-ini gia Kirimaini. While the 1963 Constitution was driven by the voices of dominant political parties, the 2010 Constitution was driven by the voices of masses of people from the grassroots. Ile wizi iliangusha NHIF mpaka kukakuwa na madeni ya bilioni 30. Haiwezi kufanyika ndani ya SHA. Na no njuge thirikari cia matura nĩ ciekire wega nĩ guka tuonete gĩkondo aria mari utongoria-ini ona matire na wendi wa gukinyaniria katiba ĩno amwe ao ona mari mwena wa uregani na nikio matarakinyaniria katiba ĩyo toria matanya maitu ta wa Kenya matarie. And just to assure parents and Kenyans in general that the government is prepared to ensure that that transition is smooth and is 100% transition like we've done before. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro goko niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya ni mutuko harireirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mutongoria wa bururi William Ruto ni hindi aratongoria bururi ukungwiri-ini wa miaka 15 ya gatiba ya mwaka wa 2010. Igongona riu rirathie na mbere kuria nyumba-ini ya micemanio ya KICC guku Nairobi rigekinyio ni atongoria ngurani aria ni hamwe na munini wake Profesa Kithure Kindiki, minister acirithania a igoti itogero ria Supreme gatagati-ini eka anyiti itemi angi ngurani thiini wa thirikari na
na gwa kahinda gaka ndaikia maitho ngona nĩ hĩndĩ mũnene wa watho Dorcas Oduor araruta ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Tũthiĩ kuona njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere ũkũngũĩri-inĩ ũcio. Realization of constitutional gains. The Office of the Attorney General has initiated a series of interventions designed to bring the Constitution closer to the daily lives of the people. When I was being sworn in, His Excellency the President challenged me about access to justice, decentralization. Access to justice is in the Constitution, but it is not self-implementing. It has to be invoked. How do the people invoke it if there are no equality of arms? So the Office of the Attorney General is operationalizing legal aid and public defender, which is already housed at the Department of Justice. And on the 1st of November, Your Excellency, the Office of the Attorney General will operationalize legal aid in all the 47 counties, with the 2 state attorneys giving legal aid to indigent at the county level. We have already employed 90 state counsel. They have gone through Kenya School of Government. Graciously, the Chief Justice is interning them for 2 months. We will pilot children in conflict with the law. That is criminal because of their liberty, probate and administration, and land cases. Aya, ucio nĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ Dorcas Oduor akĩruta ndũmĩrĩri yake thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩa ũkũngũĩri wa mĩaka 15 ya gatiba njerũ kana gatiba ya mwaka wa 2010 kĩrĩa kĩratongorio nĩ President William Ruto nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Mangĩ maingĩ nĩ ũkũmamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra marĩa mekwario nĩ atongoria matiganĩte thĩinĩ wa gĩikaro kĩu. Nao Akenya no mathiĩte na mbere kũheana mawoni ngũrani rĩrĩ bũrũri ũrahingia mĩaka 15 ya gatiba ya mwaka wa 2010 na gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Aikari moigĩte thirikari nĩ ya gatano ndĩonanĩtie wendi ũcio mũnene wa gũtĩĩa gatiba ĩno. Maroiga icibaũ nyingĩ na makĩria cia gũtĩĩa ihoto cia mũingĩ nĩ cianangĩtwo na kwagĩrwo gĩtĩo. Hamwe naguo nĩ morotete ateti arĩa marenda gatiba ĩkwo mogarũrũku nĩguo megune marĩ oiki. Marĩtwa makwa nĩ Njenga Matendo. Hĩndĩ ĩrĩa katiba ĩyo yahĩtũkirio ndarĩ ũtongoria-inĩ, na muoroto ũrĩa twarĩ naguo nĩ wa kũruta aikari a Kenya ũkombo-inĩ. Kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩ katiba ĩyo ndĩkinyanĩirio na ũrĩa ĩkĩtwo nĩ gũteanĩrio o hakuhĩ